Nyumĩte Kiambu County, Wangigĩ. Ũyũ nĩ Susan Wanjirũ Njoroge, mũtumia wa mĩaka 38 na nyina wa mwana ũmwe, ũrĩa arauga amũgĩire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19. Susan akoretwo akĩruta wĩra wa gũtuma nguo mwena wa Kabiria, nowe aciarĩirwo Kiambu. Agĩtũtarĩria thĩna wake wambĩrĩirie agĩa mwana, kuona amũgĩire na njĩra ya gũthĩnjwo. Ndarĩkia kũmũgĩa nĩ ndagĩire na complication ya bleeding. Thĩna wa Susan wa kura thakame nĩ wehĩrĩirie na agĩcoka thibitarĩ kũrĩa agĩrĩire mwana, no thĩna ũyũ ndũigana gũthira, ũrĩa aikarire naguo mwaka ũmwe nginya agĩthiĩ kũmatha ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũngĩ. Tũkĩona Ngaina na akĩnduta Kenyatta, akĩndwara clinic-inĩ yake na gũkũ Rũngĩrĩ, nakuo kũu akĩnjĩka surgery. By then I was very young, I was 23. Nĩ suggestĩte ndutwo uterus, no magĩcoka makĩona it's too early, nyambe twambe tweterere. No operation yake anjĩka nĩ yarĩ successful tondũ bleeding nĩ yambire ĩgĩtiga. Susan nĩ amenyithirio arĩ na thĩna wa myoma wa thakame kuma mũno, ũrĩa erirwo waumanire na rĩrĩa aheagwo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Agĩcoka akiuga atĩ uterus yakwa nĩ ĩ overgrowĩte na nĩ yarĩ na fibroids thĩiniĩ, na cigĩkwo test by then cikĩoneka ciarĩ cancerous. Susan nĩ arĩ na mwĩhoko wa gũkagĩa mwana ũngĩ na agĩthiĩ kũmatha ũteithio thibitarĩ-inĩ ũngĩ, no ndaigana gũteithĩka na thĩna wa kura thakame ningĩ ũgĩcoka. Na kũrĩ mweri wetatũ mwaka wa 2022 agĩkora nginya akĩhũthĩra t-shirts ta taurũ cia ũtheru. Rĩu ĩyo yarĩ operation ya gatatũ itegũtara ya mwana. St Mary manjĩka nayo ndiagĩire mwana, ndableedaga daily nginya kũndũ ndatigire rĩu kũhũthagĩra pads. Ndathiaga Kawangware thoko ngagũra ma t-shirt ma 10 bob, ngoka ngama sanitize, nĩmo ndahũthagĩra. Susan aratũtarĩria ũrĩa mũthenya ũmwe agũire nyũmba na rĩrĩa athire thibitarĩ ahũrwo mbica ĩkĩonania nyũngũ yake ya ũciari yarĩ ona thĩna, ĩrĩa erirwo no nginyagia ĩrutwo, na agĩtwarwo thibitarĩ mwena wa Gaciĩ. Cikĩonania my uterus is so bulky, fibroids nĩ nene biũ, ciĩ all over the uterus, na rĩu nĩ overgrowĩte biũ nginya nĩ yanjĩtie gũcukuma ciĩga. Akiuga no ĩrutirwo immediately. It was an emergency tondũ thakame yatigarĩte pint 3. Arĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩkuo ekirwo surgery ya gatano, na thutha wa kũinũka ũtukũ ũcio nĩokĩrire na agĩkora ehehetie na arĩ na mũnungo mũru. Manjĩka operation makĩmess, no kwĩ ũtukũ kĩndũ thaa 9 ndaiguire ndaihũga na gũkũ mbere. I was oozing, kũnunga ũru biũ. Na kuona rũtumo rwa gũthĩnjwo rũtiahonete nda-inĩ yake, nĩruo rwaitaga mahira. Na rĩrĩa Susan ahũrire thimũ thibitarĩ-inĩ ũrĩa athĩnjĩirwo mwena wa Gaciĩ, mamwĩrire mũrimũ wake wa cukari nĩguo ũracũngĩrĩria kĩronda kĩgĩe na thĩna. Haha agĩtua matua ma gũthiĩ Kiambu thibitarĩ. Tondũ ngĩkĩ discharge rũtiarĩkĩtie kũhona, rĩu nĩ mahira maraima ngĩnungaga na mwena ũyũ ndĩ red. Gũgĩtuĩka njĩkwo nyamũ yetagwo vacuum dressing. Vacuum dressing nĩ wĩkĩrwo kĩmacini kĩgucie mahira, na macini ĩyo kũigwo hau yarĩ njega 9000, na ndĩngĩrehwo ũtarutĩte mbeca icio. Kũrĩa ndathũkirio twarĩhire ngiri magana mau. Susan arauga ona wondi ĩrĩa akomete ndĩaikarĩkaga nĩ ũrĩa kĩronda gĩake kĩanungaga, kũrĩa akomire Kiambu mĩeri 3 na agĩthĩnjwo maita mangĩ 6. Ndarutirwo mahira wiki 2, mandrainaga magacokio thieta kũkũrũrwo nyama iria ciabuthaga. Wondi matũraga ũguo mahumbĩrĩte maniũrũ tondũ nĩ ndanungaga. Ũrĩa wathire kũnduta uterus rĩ, nĩwe wamecire. Ngwĩciria manjĩraga akĩnduma he handũ atampire na gĩko. Nyitanĩra na niĩ mũthenya wa rũciũ ngĩkũrehera gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa rũgano rwa Susan. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.